Miriam wa Muthungu nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria rĩa mbere ever since rĩrĩa akorirwo agĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu. Na mũthenya wa ira Mũthee Kiengei manyitanĩire na arata ake nĩmarakorirwo makĩmũcerera mũciĩ gwake, na kũrĩa Mũthee Kiengei arakorirwo akiumbũra atĩ wendi wa the late Pastor Muthungu nĩũrĩkĩte kũhinga, atĩ Pastor Muthungu nĩangĩendire mũno gũkorwo agĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu in his family, na God has answered his prayers tondũ Miriam wa Muthungu nĩarakorirwo agĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu. Mũthee Kiengei agĩkiuga ma Pastor Muthungu must be happy now and contented, na oho arakorwo akiumbũra atĩ ekũnyitĩrĩra family ĩno ya Miriam wa Muthungu na Pastor Muthungu all the way till the end. He will remain loyal to their friendship and brotherhood till the end. Na oho Mũthee Kiengei arakorwo akiumbũra atĩ rĩu nĩmarĩkĩtie kũmenya rĩtwa rĩa kairĩtu kana ka newborn gaka ka Miriam wa Muthungu. Agĩkiuga oho atĩ Miriam wa Muthungu is doing well, she is strong and jovial, na all is well with her, God has really seen her through. Na Kiengei aracoka kumbũra atĩ ka newborn gaka karetwo Blessings. Agĩkiuga mama Blessings Miriam wa Muthungu is strong, jovial and contented. God has seen her through. Honored is her husband's wishes to get a girl child and God has done it. Sasa ile ndume Pastor Muthungu alisema tutaikula Blessu akifikisha miezi ya mtoto msichana ya maandiko. Nitanunua tuchinje roho yake itulie. Friendship till the end. I remain loyal to our friendship and brotherhood. Na niho aracokire kurekereria mbica ici mekũrĩa mũciĩ kwa Miriam wa Muthungu, na mena Miriam wa Muthungu herself. Na otoguo Mũthee Kiengei agĩkiuga Miriam wa Muthungu is jovial, content and strong, thutha wake gũkorwo agĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu, which was her husband's best wish, atĩ makorwo magĩtanahĩrwo na kana ga kairĩtu in their family. Na Ngai nĩarĩkĩtie kũmahingĩria wendi wa ngoro ciao, na all the best kũrĩ mama Blessings, congratulations, na nĩkonge na makai merĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.